Taũni ya Sagana nĩ ĩmwe ya iria cirĩ gatũ mũno kaunti-inĩ ya Kirinyaga, guoka nĩ ũhũri wa biacara na ũkũria kũgerera iganda. No ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ũratũngana nayo wakinya Sagana, mĩtaro ĩihũire maĩ hakuhĩ kona ciothe cia mwena ũyũ, maingĩ mamo marĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara, o rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere kuura. Drainage ya kĩrĩ ya Sagana gũtikoragwo. Ũngĩrora ta rĩu mwena ũrĩa maĩ marĩa maumaga Kamũthanga mokaga magakwama haha. Mũtaro wĩ haha ona matihingũraga. Drainage ĩno nĩ ya tene mũno haha na matirĩ matema mũtaro ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩte maĩ nakũu. O ta ũrĩa mbica ĩno ĩtarĩ ya kũgucĩrĩria maitho, noguo biacara iria irĩ gũkũ iraihĩrĩirio nĩ agũri na ũũ gũtũma onjoria meke o mathabu ma kũruta. Sagana ĩkoragwo ĩhana ta ĩ kĩrima-inĩ thĩinĩ, rĩu maĩ mothe ma nagũkũ irĩma-inĩ mokaga gũkũ. Ona angĩ tũkũmakĩragia na nduthi tũkamarĩhagia mbeca na nĩ handũ mangĩkĩria. Ta rĩu ũmũthĩ kũraire mbura na kĩroko tũtikũhotaga kũhĩtũkĩra handũ hau tondũ barabara yothe yuma ngunĩke na maĩ. No tũkĩririo na nduthi na nduthi cienyewe nĩ ikũregaga gũtũkĩria. Ndũngĩmenya barabara ĩ mwena ũrĩkũ, tĩri ĩ mwena ũrĩkũ, na maya nĩmo marehaga rwagĩ rũrĩa rũrwaragia andũ malaria gũkũ. Ona biacara ya nduthi no ĩtũnganĩte na igũtha rĩrĩ. Kwarara gũkiura tũrakorwo nĩ maĩ kĩndũ ta mita 100 kuma mwena ũyũ nginya mwena ũrĩa ũngĩ, maĩ makahumbĩra rami mothe. Ũkĩgerera hau nginyagia ngari ĩrĩa ĩrauma mwena ũyũ kana ĩrĩa ĩrauma mwena ũyũ ũngĩ ĩroka ĩkũhũrĩte na maĩ. Mĩtaro drainage ti njega tondũ nĩ ta ciathikirwo na harĩa maraitire tĩri nĩ marathũkirie makĩria. Maugĩte maĩ maya to biacara-inĩ mararaha ta nginyagia mĩciĩ-inĩ na rĩu mang'etheirwo nĩ ũgwati wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ maĩ ma kwaraha na ma gĩko. Barabara ĩyo na nĩ ĩrĩtuĩka tondũ maĩ mothe mokaga hau makeriĩrĩra hau, ona mũthenya ũngĩ atumia mararingagio hau makarĩha kĩbaũ makaringio na, na nduthi hau. Rĩu tũroria atĩrĩ, kaĩ kaũntĩ ĩno ya itũ ya Kĩrĩnyaga kaĩ ĩtangĩtũteithia yũke ĩtũthondekere drainage njega nĩgetha maĩ maya makorwo makĩũra kũrĩa magĩrĩire. Ona kũhana ũũ, Maabithaa a rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie kauntĩ-inĩ ya Kirinyaga maugĩte makinya ma naihenya nĩ megũtacũkio na muoroto wa gwethera aikari aya kĩhonia gĩa gũtũũra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.